Thutha wa gutirihwo gwa ithurano cia wamũrani cia ciama itiganĩte, rĩu kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC nĩ yambĩrĩirie gũtabania meharĩrĩria ma gĩthurano kĩnene. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩyo Wafula Chebukati, nĩ gũgakorwo na maabitha kũrũgamĩrĩra gĩthurano kaunti-inĩ ciothe 47 na arĩa makarutithania wĩra na anene a borithi a kaunti icio, mũgarũ na ũrĩa kwarĩ mwaka-inĩ wa 2013 kũrĩa marĩ na maabitha 16 icigo-inĩ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ. Indeed, as a commission, we are concerned enough to ensure that we take part in establishment of systems that guarantee fairness in the electoral process and also deal firmly and decisively with any threats of violence that may occur. Chebukati augĩte mĩtaratara ĩno nĩ ĩgũteithĩrĩria makĩria harĩ ũnyitanĩri gatagatĩ ka maabitha a borithi, mũingĩ wa bũrũri na kamĩtĩ yake harĩ kũiga thayũ mbere hĩndĩ na thutha wa gĩthurano. In the past, the Commission was unfortunate to belatedly engage the security teams during deployment of polling day only. That is, police used to come in just before the polling day. And therefore, there was a missing link between election security and election management. And I think the previous speakers have spoken. That's why ESAP came up, and this is an initiative which we all must embrace. Mwena-inĩ wake mũnene wa borithi Joseph Boynet nĩ eranĩire kũnyitanĩra na IEBC na anyiti itemi othe nĩguo gũtigĩrĩra ithurano igakorwo irĩ cia thayũ. The relative peace and calm that you saw during the nominations exercise did not come out per chance. It was a culmination of multi-agency effort on the part of everybody, including the Kenyan people, who purpose that we will have peace. Angĩ arĩa megũkinyĩtie kĩgomano-inĩ kĩu nĩ hamwe na kamĩtĩ ya kũrehe ũrũmwe na ũiguano bũrũri-inĩ NCIC, DPP, DCI, IPOA na ingĩ nyingĩ. Mũthenya wa rũciũ kamĩtĩ ĩyo nĩ ĩtanyĩtwo kũrekereria namba ya arĩa meyandĩkithĩtie kũhũranĩra iturwa ta andũ kĩũmbe hamwe na mawĩra mangĩ. Naguo mũthenya wa kana mĩhang'o ya gũthũrima register ya aikia kura nĩ ĩtanyĩtwo kwambĩrĩria. O rĩrĩ nacio kambĩini cia gĩthurano itanyĩtwo kwambĩrĩria mweri 28 mweri ũyũ. Rĩu maitho mothe mekwerekerio kũrĩ ciama cia kĩũteti kana hihi nĩ mekũrũmĩrĩra mawatho ma IEBC makonainie na kambĩini ciao. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya.